Kire gukwa o thaa kenda na nuthu ari mwaki utamakanio makiri andu ni tondu ri mwaki utugerire kuboria turaikia tiri tugeria kuboria nginya na tiri ni undu mwaki ni uregire kubora ri tukarigwa atiriri ri turiteithagio ni ndu na twathuranire mana niguo twakikirite kio igwambu ndoka ibenya ngiuka ndakora ni mabuti magwatire kwao kwa maburoti ya kwa mara rewe andu marugamire oguo tondu riri kanaro mena nduthi cia mai mena miberethi no ni marigiro mekuruta mai ku koguo ri mwakiona wathegea o andu makionaga merorere o mundu oka akathie akarigwe gwika athe so thina wa mai ukuo muinge pio pio tondu thakora kuma na mai thina utingioneka ni tungiborithie te mwaki tumetire thaa kenda na ndagika 40 niro twetire ngari ya mwaki twerwo atira horie mwaki kangai thaa ici ni thaa 1:30 na ngari etire irakinya na mwaki no urathie na mbere na ikari maguko ni kumeroreire mwaki tondu tutire na alternative gutire mai turatuma nyumba turutire twahoreria ara mekuheagirwo nyumba tuikia indo ciao nja ona andu ene nyumba matire maroka riu nikio kiuria kira turoria tukoria atiriri ngari ya kuhoria mwaki kare mwakire nyaga ihoya na niguo turenda kumenya tondu ihoya ritu ni atiriri takoro county government ino no ituiguire o wondi igakoragwo na ngari ya kuthima mwaki.